Llamas que hakuna sio nisikia. Hakuna mone mangeagia. Era tiene kwenda muno. Llamas que hakuna nisikia. Kama kuke mangeagia. Era tiene kwenda muno. Tikipyo mwadhani. Na niliko kwa malaria. Leo nitaolie ndani. Na niliko kwenda muno. Niko kwa pararia ndio orienda niko kwa bamono niko kwa malaria niko kwenda muno amokera guteka na ngai amokera kwa barara umenya wa mole umwashina waku umwashina waku ngai iyali mole siya kumwalani atiro doge mwalani tumotiye kwa bararie tulala wingai unelewane newe Kune kwa kameme Mulenya wa
uguo nikio tukumutia tukumwambararia watu merikamata. Asante ngagukugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Sunday ya mbere mweri wa 10 ngakwira ukaha twambararia rĩtwa rĩa Jehova tumwire nĩ mwega Mwathani uyu nĩ tondu mweri wa 10 nĩguo uyu na Ngai witũ nĩ atukinyaniria kuma mweri wa Januari nginya thaa ici nĩ mĩeri 10. Ngai ndukiambarare mwaka nĩ guthira ũrathira Mwathani. Na twĩ muoyo Jehova twĩ muoyo Mwathani ndukiamukire ngumo na gĩtĩo na nĩ twĩ nginya mĩeri ĩno 3 ĩtigarĩte nĩgetha tũrũge mwaka. Ngai nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũmenyerera. Ngai kũnyita ũgeni ngakwĩra njĩtagwo Martin wa Janet. Sunday kĩgoco na ninga kwira ũndũmĩre message kuna namba ya 21182 kũrĩa Kameme TV ugakorwo kĩndũmĩra message kũrĩa Facebook ya Martin Janet HSC kuguo thogagĩtũma message kwa Martin Janet HSC ugatũma message ona Kameme TV Kenya ugatũma message ona kũrĩa YouTube ugakorwo gĩtwetha Kameme TV kuwa korwo gitwetha ni tondu andu amaturoragera mari nja bururi na mundu uturoragera ari thimu-ini yake korwo na computer ĩrĩa ũragiturorera nayo. Asanteni sana kunyita ũgeni ngakwĩra ni mathaa merĩ magũtĩa Ngai makwambararia rĩtwa rĩake rĩa kũmũgoca nawe hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩikare hau kinya ciĩhande thaa 9 na oho nĩ ndoka ndĩna maũndũ manene mũno nĩ tondu ndoka na mathaa maya ndaneo mbeca baribari ciringi 500 ndero mangana ma 5 Martin wa Janet negererie mashabiki maitũ umanegererie mbeca mathaa mau merĩ ũguo we ũngĩenda gũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra mũnyaka wa ciringi 10,000 na ũkwamũkĩra mũnyaka wa ciringi 150 nĩ tondu kwĩ mũndũ ũmwe ũkũrĩa ciringi 150 na kwĩ na andũ 10 mekũrĩa ciringi 10,000 ithaa rĩngĩ andũ 10 na ithaa rĩu rĩngĩ o mũndũ ũngĩ ũmwe wa 150. Baby number nĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 507090. Baby number nĩ wayo ya 507090 ũndũmĩre ciringi 99 99 niĩ nani Martin wa Janet horera ro hau gũkũmbũra ciringi 150 na oho bonathi ya andũ 10 we wa kugeria munyaka ni tondu geria munyaka ciringi 10,000 ni mbeca nyingĩ mũno ngĩgũikĩria ni tondu wa munyaka wa 99 150 no ũrĩe ni tondu wa ciringi 99 ũndũmĩire aikorwo wĩna cio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku no tũme maita maingĩ tiga gũtũma rita rĩmwe kwĩ andũ marĩaga nĩ kĩo kĩao ũguo ũkorwo wĩna ciringi 200 kana 3 kana 5 ndũgatũme ciothe oro rĩmwe tũma 99 gwe baby number yo na niĩ computer no yaha mbere yakwa ya gũtua mũhotani wa ciringi 150 kana mũhotani wa ciringi 10,000 nĩ tondu nĩ gũkũhũrĩra thimũ na ngũikĩrie mbeca icio baribari. Orohorĩ we mũikari wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, we muikari wa kũrĩa gwĩtagwo Kagio, we muikari wa Murang'a, we muikari wa Kiambu, we muikari wa Naikuru, ona muikari wa uko Nairobi no wĩgĩre kamũgũnda kega mũno ga kambuni ĩtagwo Farmhood Venture Limited. Rĩu mena mũgũnda mwerũ mũno mararugũria kana mena mũgũnda mwerũ mũno makarugũria mweri 22 mweri ũyũ twambĩrĩria na tugakorwo tũkĩheana title kũrĩ andũ arĩa othe marĩhĩte mũgũnda kana arĩa othe makoretwo marĩkĩtie kũrĩha mĩgũnda ya Farmhood Venture Limited. Mweri 22 nĩ magakorwo makĩheana title na oho nĩ makarugũria mũgũnda ũyũ mwerũ marawĩta Zuri Gardens ũrĩ hakuhĩ mũno Mwea ngurubani no ndagĩka nini mũno ndagĩka 5 na magakwĩra kũndũ kwĩna maĩ kwĩna thitima o hamwe na mathukuru mekuo na mũgũnda ũyũ nĩ ũrigicĩirio nĩ ũrĩmi nĩ tondũ niĩ ndĩrathire kuo mũthenya wa Thursday na ndĩrona mũgũnda ũyũ kũnora nĩ ũĩ kũrĩa Mwea niĩ ndigwĩciria no gũkorwo kwĩna mũgũnda ta ũyũ no ngwĩre nginya kwĩna aikari maraikara mũgũnda-inĩ ũcio na mũgũnda ũcio nĩ mwake nginya no ũre nyũmba ĩ hau ũguo. Rĩu mũthenya wa ira kũrĩ na andũ marathire kuonio mũgũnda na marona biũ na wiki ĩno ĩngĩ iroka mũthenya wa Wednesday ũngĩenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ mbere ya tũthiĩ kũheana title mweri 22 mahũrĩre namba ya thimũ ũmere nĩ ũkwenda gũthiĩ. Namba ya thimũ ya Farmhood Venture Limited nĩ 0707 666 555. Namba ĩngĩ nĩ 0704 000 333. Mahũrĩre thaa icio mere
niĩ Martin wa Janet ndaigua mwena mũgũnda mwega hakuhĩ mũno na stadium ya Wang'uru harĩa Mwea, na no ndagĩka ithano mũno kuma Mwea town, na nĩwe kuma gũkũ nginya Mwea haha Nairobi ona mathaa merĩ matingĩthira. Ũguo no ũthiĩ wĩakĩre kamũciĩ gaku wĩinũkage oro mũthenya thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Na ngona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maragĩtwĩrorera, kwĩ namba ya 21182 thiĩ na mbere na kũndũmĩra message na ngakĩmũnyita ũgeni ngamwĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Tito wa Bethi, yes, wiki yaku kuma kwĩrĩkana mũthenya wa Friday ũhana atĩa? Wiki yakwa nĩ njega, amen, na ndĩna thayũ wa Mwathani, amen, ngacokeria Ngai witũ ngatho, amen, na ngĩgeithie macambĩki a kũrĩa gwitũ Kandara, yes, na Mheshimiwa Simon na njuge mũhe mũrata witũ wĩrĩga kũrathwo nĩ mĩkora wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte. Aya, pole, mwendithĩrie kũhona kwa naihenya mũrata ũcio egwĩtwo Bwana Joe mũthuri wa mũtungu Mwanjoria wa mĩgũnda, etĩkĩre kũhona na ihenya arĩa marekĩte gĩko gĩkĩ makĩmenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Na njoke tondũ njuge ũmũthĩ nĩ mweri 1 nĩ mweri 2 kĩanjĩrĩria kĩa kiumia kĩa mweri wa 10, njugie atĩ Ibrahim hĩndĩ ĩrĩa anyitire araika ũgeni, Sara atũrĩte thata na akagĩrwo mwĩhoko, no nĩ tondũ wa kũnyita ndungata cia Ngai ũgeni Sara agĩtiga gwĩtwo thata rĩngĩ. Ona tondũ nĩ kiumia kĩa mbere, ĩtĩkĩra kũnyita Ngai ũgeni mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ marĩa maku mathatĩte mathatũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen, amen. Wow, nĩ ciugo njega cia kwambĩrĩria tabarĩra ĩno. Asante sana Bwana Tito wa Bethi, na message cigakorwo ciĩ nyingĩ Wanjikũ kuma kũrĩa Mũrang'a. Thank you very much. Mũndũ wĩtwo Mwangirĩra kona mũno wĩ kũrĩa Naikuru gakĩnjĩra mĩtambo ĩclear. Asante sana. Kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ twĩna andũ matũrũgamĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ona kũrĩa Mambatha kũrĩa maĩ-inĩ gĩcũa-inĩ ngona message nĩ nyingĩ mũno. Ona yo ũragĩtwĩrorera harĩa ũrĩ no ũndũmĩre message kwĩ namba ya 21182 na wĩikarĩte oro hau ndũkagerie gũkorwo atĩ ũtekũgeria mũnyaka ũyũ wa ciringi 150. Geria mũnyaka wa ciringi 150 ithaa rĩrĩ, ona ũgerie mũnyaka wa ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩraheana mbeca bari haha na wa gũtuĩka mũhotani wa mbeca ici nĩgetha ũigue atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire. No gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ngũririkanie gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 99 gwĩ baby number ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ ya 507090, ũndũmĩre ciringi 99 gwĩ baby number ĩyo ya 507090 account wandĩke K. Niĩ nani Martin wa Janet ũranyona haha ngũgũikĩria ciringi 150 oho bonathi ya ciringi 10,000. Ũguo mbeca ici ndikwenda gũthiĩ nacio, harakisha tũkĩina tũkĩambararia rĩtwa rĩa Jehova tũkĩmwĩra nĩ yagĩrĩire. Ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra mbeca ici thĩinĩ wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Na ngamenya onake Ayubu Joseph onake nĩ mũrathime. Yes, njĩkĩte wega akajigana wega wake nĩ ũjiganĩte ndirĩ na ũru njamba ya Kĩrĩnyaga ĩchonjo nĩguo nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ kwenda kwarĩria mwĩroreri witũ tondũ twarĩ ũga mweri wa 10 na rĩu ririkano nĩ mĩeri ĩrĩa ĩtagwo ya Emba, na ĩno nĩ mĩeri ĩkoragwo na maũndũ maingĩ na mathĩna maingĩ, na mweri ta ũyũ noguo mũndũ wetagwo Baraki wa Ziporu etire mũndũ wetagwo Balamu nĩgetha akarume Isiraeli. Yes, no nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Ngai akĩmwĩra acio wathiĩ kũruma matingĩrumĩka. Ũguo Ngai aroreka andũ arĩa matũmĩtwo nĩgetha makũrume. Ngai agarũre rũrĩmĩ rwao matanakinya kwanyu nĩgetha makũrume, makinya moige wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuma haha o nginya tũrĩkie mwaka ũyũ ũroikara wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ othe akũrĩa Comarox na kũrĩa Kayole na Kĩrĩnyaga guothe Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Asante. Thank you Job Gero kurathima nĩ tondũ wa ciugo njega mũno. Asante sana, nĩ ndakorwo ndakwĩra we mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga kũrĩa guothe kwĩna mũgũnda wĩ harĩa Mwea. Mũgũnda nĩ wa Farmhold Venture Limited na mũgũnda marakwenderia na mbeca cia raithi mũno 480. Marendia mũgũnda na mbeca cia raithi mũno 480, na we nĩ ũkwaranĩria nao nĩ tondũ marahingũrire mũgũnda makahingũra mweri 22 na oho ona thaa ici no ũkorwo kĩbuka mũgũnda tondũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ kũndũ kwĩna aikari kũrĩa Ngurubani Mwea. Ndagĩka ithano tu kuma Mwea
taoni na nĩ kũndũ kũrigicĩirio nĩ mathukuru, kũndũ kũrigicĩirio nĩ security, na kũndũ kwĩna onjoria maronjoria kũndũ kũu. Nĩ 50 pe 100 na marawendia na ciringi 480. No marĩrie na namba ĩno ya thimũ ya 0707 666 aranĩria na Farmhold Venture Limited. Ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka ga ciringi 480 gwĩ namba ya thimũ 0704 000 ũmarĩrie thaa ici. Ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka na maũndũ makorwo marĩ mega thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ no ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagoca Ngai nĩ tondũ tũkire kũmwambararia, kũmũtĩa na kũmwĩra nĩ agĩrĩire, na ngakĩmenya atĩ ithaa rĩrĩ rĩa mbere kwĩna ithagumia rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũgũikara hau nĩ tondũ nĩ ũkũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ we ũgĩthire kanitha na we ũtanagĩthiĩ mathaa ma mĩaraho wĩ mĩtambo-inĩ. Ikarora hau nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka. Ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a Ngai mũnene nĩ tondũ nĩ akoragwo atũhete hinya, agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona we ikaraga ũkĩmenyaga wewe wa Ngai mũnene ũrĩa ũtahotagwo, ũrĩa ũtangĩgũtiganĩria, ũrĩa ũtangĩkũrekereria, ũrĩa ona wikarĩte ũguo wikarĩte atangĩgũtiganĩria nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wĩnamo. Mũthenya wa ũmũthĩ menya we wa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene.
Deacon Richard wa kuma kuria cathedral ya AIPCA kuma kuria Thika ni hariririe muno nigetha tunengererie ithagumia ni ithaa riri. Deacon Richard ni je ni hariririe muno kanitha wa AIPCA omothe thengio ni gutunengera ndungata ino ya Ngai yuke tunengererie kiugo kia Ngai haria hothe mwaroma. Nawe uthire kanitha wacoka waingira hau kigoco-ini ikaroro hau ni tondu ndirona omothe ithaa riri ya mbere tuko tukiheo ithagumia ni ndungata emwe kuma kuria Thika kanitha wa AIPCA kana independent. Kanitha ro tendaga itheru kanitha ro utathaka naguo tuchunga guocio ni kanitha murathime igwe ikarayo hau na mundu mere message munjire kuria muri nigetha mukorwo mukirathimwo na ni wega nguririkanie gutengera haria thimu-ini yaku wikire rugambi rwakwa nie Martin wa Janet ngwiraga aikorwo ni wendete wini wakwa nie aikorwo ni wendete gukorwo gi support ministry ya Martin wa Janet hatiri undu munene utangika ni tondu thimu yaku no uni support nayo iyo thimu yaku no uni support nayo we urajirorera thimu yaku no uni support nayo na ni undu muhuthu muno o guthi haria thimu-ini yaku wikie rugambi rwa rwimbo rwitagwo maguta me mucii niwe metereire kirathimo giaku niwe tereire ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkana aikorwo wonekaga tawariganirwo ni hindi mama thimu yaku ine rugambi ruru thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makuhurira maigue rukiina na ni unjikie mbere na ciringi imwe tu reke mwerekera wakwa kuonererie tucokererie na Deacon Richard. Ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkanwo riri ni hinda riaku ria kuririkanwo ni maguta me mucii o ta Daudi riria ri roru-ini ni ariganeire onawe no one koriganeire ona no one koriganeirwo ona no one kai utari na kiene no hinda riaku ria kuririkanwo ni riri rwimbo rwitagwo maguta me mucii na ni tagwo Martin wa Janet thie thiini wa thimu-ini yaku uhihinye *811*335# rwimbo ruru ikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurira maigue rukiina ukuhihinya *811*335#
335 hash arata kumaigue maguta me mucie niwe metereire kirathimo gyaku nigigwetereire ona korwa na tawariganire ni ida ryaku rya kuririkanwo. Thank you. Wewe uragitwirorera kuria guothe ukiri asante sana na wewe woya mweke wa gwikira rugambi ruu. Thank you onawe ugira arataku ikira rugambi ruu nigetha thimu yaku igakeina rugambi wega igatiga kuina o maundu ikaina rugambi wega rugambi wina Ngai. Asante sana gukunika Meme TV muthingi wa rurire muthenya wa Sunday ya mbere mweri wa 10 na no wega ni tondu ni mwisho wa mweri na waga kuria besha waga kuria bia thini wa tafari-ini no waga kuria munyaka ndugeria munyaka wa ciringi 150 ndugeria munyaka wa ciringi 10 na no ndu muhuthu thini wa thimu-ini yo yaku iyo menyitite yaga gutua millionaire aiko na ciringi 100 riu no rigutue millionaire wa 10,000 kana millionaire wa 150 ni undu muhuthu. Baby number ni 507090 odo muhuthu muno 507090 account wandike K utume 99 ni nani Martin wa Janet nguhurire thimu ni tondu ndaika icio itigarite tukiheo kigo kia Ngai nigetha thaa 8 irugame nguhura thimu nguri wi mwena uriku na niki ureka geria munyaka uyu ni tondu ono tukihunjagirio ni wega ukageria maundu maya mega maya gugutuika uririkanaga ati ni ma muthenya wa mweri wa mbere kana Sunday ya mbere mweri wa 10 ni ndarire ciringi 10 na ndaiguire kiugo kia Deacon Richard gikindathima. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante. Ni woka guku gwitu. Yes. Kanitha wa Idi wa utiga uhana atia? Kanitha wa Idi ni mwega muno Martin. Amen. Na ndathoma kanitha witagwo EPCA witeithie. Wow. Kuria Ngai ahete utungata kahinda gaka. Haya. Na koguo ni ndikimerire ni nguka. Haha witeithie. Haha witeithie. Na makinjira ndakinya nyambe ngugeithie muno. Twageithika. Na ni makenete ni kuhe mutungatiri wao kamweke. Wow. Na tondu ni ndiramenya othe mari mitambo-ini ni ngwenda kumageithia o haria hothe mari na ndikimere metere kiugo kia Ngai tondu Ngai ni agutwariria na njira ya magegania. Thank you ni tondu wa kurugamira na kanitha wa Idi. Yes. Ithaa riria ria miaraho ona nigetha mundu utanagithie kanitha na mundu thire aigue haria hagereire. Karibu sana utunegerie kiugo kia Ngai ndagika nini. Asante sana. Amen. Muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV thini wa kigoco kia Janet ni ngwenda kuoya ihinda riri ngugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani o haria hothe ungikorwo. Gitagwo mutungatiri Richard Njuguna na Jesu ni ahonoketie na ageka ngoro yakwa wega ndungataga na kiungano kia EPCA na ni ngwenda kumatambura muno haria hothe mari. Ngai amarathime na ameke maundu mega na ni ngwenda gutambura chairman wa kanitha wa gwitu Bwana Martin niwe wandehe nginyagia giikaro giki na family yake etagwo atia chairman etagwo Mr. Murefu na igana taritwa riake kare Murefu ria murata wakwa niwe ni akirathimwo ni tuoka nake nari haha nja na family yake nigetha tumagarie kiugo kia Ngai. Amen. Ni ngiri family ni ngwenda ukimageithia mutumia wakwa na twana twakwa na andu aria othe tukiciaranirwo nao na kanitha wa Ngai. Na ni ngwenda kuingira kiugo-ini kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni muoyo na kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu wothe witikitie Ngai. Na ni ngwenda utwarane na nie thiini wa ibuku ria kiambiriria murango munene kana chapter number 8 na nguthoma kamuhari ga 5 na Ngai ni aguturathima na ni akwaria na ithwe kwetukira kiugo giki. Na mamandiko ma Ngai makandikwo makauga atiriri na mamae macio makirumaniriria kunyihanyiha o nginyagia mweri wa 10 na riri muthenya wa mbere wa mweri oro ucio wa 10 tucumbiri twa irima tugiitika kuonekana. Mwathani Ngai witu aroheo goci. Ni kwenda kwaria kiugo giki na waya gukorwo anacemania na kio kana waigua maandiko maya no ni ngwenda gukiaria ta uria Ngai wakwa akuhuthira hwaini wa muthenya wa muthi. Andu Ngai ni tui wega rugano rwa mundu etagwo Nuhu na Nuhu ari ndungata ehokekete muno ni Ngai na Nuhu ni matwaranaga na rugendo rwega muno na Ngai na Biblia yugaga hindi imwe Ngai akirakario ni andu ake na agikinyirwo ni hindi ya kuga ni akomanina amaninanirie na indo ciao ciothe no Biblia ni yugaga Ngai atana manina ni atumire ndungata yake etagwo Nuhu nigetha amathondekere thabina na akirwo thio kihunjagiria andu othe umere mundu uria kwenda kuhonoka ni agutonya thiini wa thabina na Biblia yugaga matonya thiini wa thabina ni makuhonokio ni Ngai tondu hindi yothe Ngai ona ngikorwo arakaritio niwe ni aheaga mundu rita ria keri na nikio Biblia rauga ona Ngai arakarite
nierire Nuhu thiuga ketha bina uhonokia andu akwa no mandiko ma Ngai maugaga tondu mundu no mundu matiatekirie Nuhu ona makimukararia matianyitanaire nake waki-ini wa thabina na Biblia yugaga hindi iria ihinda riakinyire tondu Ngai niaugite niakumoraga na njira ya maaĩ gukiura mbura yari nene muno namo maaĩ makĩihũra mandiko ma Ngai maugaga andũ arĩa othe maregete gwaka thabina hindi iria monire maaĩ makĩihũra makiuga tũkũrĩra mĩtĩ igũrũ no mandiko ma Ngai maugaga ona mahambĩte mĩtĩ igũrũ ona mahambĩte irĩma igũrũ maaĩ no mamakinyĩrĩire tondu ndũngĩhota kũrĩra marakara ma Ngai tondu we no wĩhithe mũndũ no ndũngĩhota kwĩhitha Ngai no nĩ ngocaga na ngatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai mandiko ma Ngai maugaga irĩma ikĩhumbĩrwo ona mĩtĩ ikĩhumbĩrwo nyũmba iria ciarĩ nene mũno ikĩhumbĩrwo riri wa bũrũri ũcio na itũũra rĩu rĩothe ũkĩhumbĩrwo nĩ tondũ wa maaĩ no nĩ ngocaga na ngatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai tondu Ngai ũrĩa ũhumbĩraga kĩndũ ũcio no Ngai ũrĩa ũngĩhumbũria kĩndũ kĩu Ngai ũrĩa ũtũmaga kĩndũ kĩage kuoneka nĩ arĩ na hinya wa gũtũma kĩonekane rĩngĩ mandiko ma Ngai matwĩra mweri wa 5 atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mweri wa 10 na hau nĩyo kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũnyitanĩre nawe tondu tũrĩ mweri wa 10 wa Janeti mandiko ma Ngai maugaga mweri wa 10 wa kinya maaĩ makĩanjĩrĩria kũhũa mandiko ma Ngai maugaga naguo muthenya wa mbere muthenya wa mbere wa mweri wa 10 irĩma iria ciahumbĩrĩtwo Biblia yugaga cikĩanjia kuonekana tondu maaĩ nĩ manjirie gũcoka thĩ na niĩ ndarehera mũndũ ndũmĩrĩri ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania we humbĩrĩtwo nĩkĩ gũtiramakania nĩkĩ gĩtũmĩte wage kuonekana but I love the word of God tondu Biblia ĩratwĩra muthenya wa mbere wa mweri wa 10 tũthũngũri tũkĩanjia kuonekana ndĩrarĩria mũndũ humbĩrĩtwo ihinda inene ũyũ nĩ mweri witũ wa kwanjia kuonekana mandiko ma Ngai matwĩra the first day ya mweri wa 10 na ngwĩciria muthenya ũcio ũrarĩ muthenya wa ira ũyũ nĩ mweri witũ wa kuonekana kĩrĩa gĩothe gĩtũrĩte kĩhumbĩrĩtwo mandiko ma Ngai matwĩra muthenya wa mbere wa mweri wa 10 makĩanjĩrĩria kuonekana ndenda kwarĩria mũndũ na kanua ka ũnabii ũyũ nĩ mweri witũ wa kuonekana nĩ kũrĩ biacara ihumbĩrĩtwo ihinda inene cikaga kuonekana no mweri wa 10 ndarehe ndũmĩrĩri ya Ngai kĩrĩa kĩrahumbĩrĩtwo nĩ gĩkwanjia kũhumbĩrwo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya iheo iria irahumbĩrĩtwo mweri wa 10 muthenya wa mbere mandiko ma Ngai matwĩra cikĩanjia kuonekana Ngai arogũteithia mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa wanjĩrĩria kuonekana rĩu biacara ĩrĩa ĩtaronekanaga yanjia kuonekana kĩheo kĩrĩa gĩtaronekana kĩanjĩrĩria kuonekana bamĩrĩ iria irahumbĩrĩtwo nĩ maaĩ matirĩ na ihinda rĩngĩ mweri wa 10 muthenya wa mbere nĩrĩo manjirie kuonekana koguo mweri ũyũ wothe nĩ witũ wa kuonekana nĩ witũ wa kũrũgama nĩ witũ wa kwĩhanda gũtiramakania nĩkĩ kĩrakũhumbĩrĩte no ndoka kwarĩria mũndũ tiga gũkua ngoro angĩkorwo nĩ ũrahumbĩrirwo Januari ũrahumbĩrwo mweri wa 2 wa 3 wa 6 wa 7 na wa 9 ndoka kwaria mweri wa 10 gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya wa gũkũhumbĩra rĩngĩ mandĩko ma Ngai matwĩra mweri wa 10 muthenya wa mbere tũthũngũri tũkĩanjĩrĩria kuonekana mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa ndakũrehera ndũmĩrĩri ya Ngai ũrwanjĩrĩria kuonekana rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ kũrĩ andũ maigire biacara wa Janeti na ihetũkagwo nĩ andũ magĩthiĩ gwetha kĩrĩa we ũrenda na nĩ tondũ citironekana tondũ nĩ ciahumbĩrirwo nĩ ngoma no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mweri 2 na tũranjirie kuonekana ira kĩndũ kĩrĩa gĩtaronekanaga Ngai nĩ agũtũma kĩanjĩrĩria kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkamake tondũ wahumbĩrirwo nĩ andũ anyu tondũ we kwanyu ndũkoragwo na kĩndũ no mandĩko ma Ngai matũhotithia kuga atĩrĩrĩ mweri ũyũ wa 10 nĩ mweri wakwa nawe na rĩkorwo harĩa hothe ũrĩ no wĩtĩkie na wĩra Mwathani nĩ ngwanjĩrĩria kuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu nĩ ngũmenyekana nĩ kũrĩ andũ mathomire na maigĩte maratathi mũciĩ
atondo mationekaga. I came to prophesy to somebody. Atene mwari witũ wakwanjĩrĩria kuonekana na arĩkorwo Ngai atũteithia gwĩtĩkia tondũ maandĩko ma Ngai matwĩra irĩma nĩ ciahumbĩrĩtwo na maandĩko ma Ngai maugaga ciahumbĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 150 no mweri wa 10 hĩndĩ ĩrĩa wakinyire maandĩko ma Ngai maugaga cikĩanjĩrĩria kuonekana. Nĩ tũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩratũhumbĩrĩte nĩ gĩgũtweherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai atũrathime na atwĩke maũndũ mega. Tũkĩririkana na tũkĩmenya mweri ũyũ wa 10 nĩ mweri wa kuonekana, nĩ mweri wa kuonekana, nĩ mweri wa kũrũgama, nĩ mweri wa kwehererio kĩrĩa gĩkũhithaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you mutugaji. Yes. Ngai arokũrathima nĩ kiugo kĩu kĩega kĩnini. Amen. Nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩ kũrĩ mũndũ wacokwo nĩ muoyo. Amen. Nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Amen. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Amen. Ona ma kĩrathimo. Amina. Ndũgĩtwĩre ũrĩa ũngĩkĩonekana kũgerera thimũ-inĩ na nĩ tũkũigua wega. Hunjagia ta ũrĩa ngugĩte na kanitha wa PCA wĩteithie. Koguo ngĩenda tũnyitanĩre nawe, kanitha ũcio nĩ kanitha wa kĩrathimo. Ni kanitha ũrĩa acirikega andũ mendete Ngai mũno ũrĩ karibu. Na ũngĩkĩenda kũnginyĩra na njĩra ya thimũ, namba yakwa nĩ 0722 461 835 0722 461 835. Ngai nĩ agũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na tũmenye tũtikũhumbĩrwo rĩngĩ tondũ mweri ũyũ nĩ mweri witũ wa kuonekana. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũkĩanjĩrĩria kuonekana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Amen. Amen. Thank you Amen. very much. Twakena Ngai agũkũrathima ona chairman mũrefu. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai na ũkoya ihinda rĩa kũmũrehe nĩgetha andũ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Ngai arokũrathima na agũtware kũraihu no ũtungati waku agũtware kũraihu. Asante sana. Thank you. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ithaa rĩa mĩaraho. Ngacokia ngatho nĩ message nyingĩ mũno cia andũ arĩa maratũtũmĩra message. Mũndũ ũgwĩtwo mũrĩre wa kuma kũrĩa Bungoma na nĩ thengi nĩ tondũ ndĩrona nĩ wekĩra skiza ya rwĩmbo maguta me mũciĩ na wandũmĩra nginya message yo. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Faurina na wakĩamara Ngai arokũrathima nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ona mwaũra inyuothe Ngai ndakĩmwambararie na njĩra nene mũno ona Soro Ngai ndagĩkwarathime biũ ona Diana Ngai nĩ agwĩke maũndũ mega wĩ mĩtambo-inĩ na wĩga nĩ warathimwo nĩ mũno nĩ mũtumia ũcio na Martin Ngai arokũrathima nĩ gũtũrehera ndungata ĩyo ya kanitha witũ kuma gũkũ wĩteithie njĩtagwo Virginia. Haya, asante sana. Miriam nĩ ndakuona nawe kuma Thĩka ũranjĩra he Martin wa Janet wakenio nĩ Kameme tondũ wa gũtũrehera ndungata ĩyo na he mũndũ waigua ndagweta chairman mũrefu aranjĩra gĩithio ũcio nĩ chairman wakwa nĩ tũmwendete mũno. Asante sana. Hena mũndũ aranjĩtagwo Mũhe Simon onake e mĩtambo-inĩ. Thengiũ Mũhe Simon Ngai aroke maũndũ mega na ma kĩrathimo ona mũndũ gwĩtwo Mbũgũ Arivis Ngai agwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo mũgũre wa kũrĩa Sahara. Ngai ndagĩkũrathime mũno na inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ mũthi na mbere ona Dani Mũkũrinũ kuma kũrĩa Thĩka nĩ ndakuona Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha ciĩhande thaa 8 na ithaa rĩu rĩngĩ bado kwĩna ithagumia rĩa ndungata ya Ngai ngwĩraga thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa Sunday nĩ Kameme TV ĩkoragwo na kanitha mũnene mũno. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ wehagĩrĩra Kameme nĩ tondũ kuma rũcinĩ mathaa ma mĩaraho mathaa ma hwaĩ-inĩ Kameme TV ĩkoragwo o mũthenya o ithaa mũthenya wa Sunday tũkĩaria cia Ngai. Ũguo ithaa rĩrĩ rĩngĩ bado nĩ kĩgoco na kiugo kĩa Ngai o kĩngĩ gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno tondũ tũthiaga mathaa merĩ. No ngũririkania atĩ itanarĩkĩrĩria ndagĩka icio itigarĩte ndĩrona nĩ ndagĩka 10 nĩ ngũnengereria mũndũ ciringi 150 na oho nĩ ngũnengereria andũ aigana ona bonathi kana andũ 10 bonathi ya ciringi 10,000 na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩ 50-70-90 nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ thimũ yaku nĩ 50-70-90 ũguo ĩka ũguo na ihenya na niĩ Martin wa Janet ngũikĩrie mbeca bari na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na bonathi ya ciringi 10,000 ndĩnacio haha na ohoi na 100 rĩa 50 ndiheanĩte ũguo ndirĩ mũndũ hete mbeca ndĩna 500 harakisha na niĩ ngũikĩrie mbeca kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩgetha tũine rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ igũrũ kwĩ Ngai ũreka maũndũ manene no mbere ya ũguo no wega gũgũtware kũrĩa Kĩrĩnyaga
na ngutware kuria Mwea ngwire kwina mugunda mwega muno wa Farmhood Venture Limited. Mugunda mwega muno mararuguria na makaruguria officially mweri 22 nigo tugakorwo tugithi kuheana title deed kuri andu ore othe marihite mugunda wa Farmhood Venture Limited na makarikia na ohore nigo tugakorwo tukiruguria mugunda uyu mweru turawita Zuri Gardens na mugunda wi hakuhi muno na kire na ngurufani Mwea no daika 5 tu no kilomita 1 tu no kilomita 5 tu kuma ngurufani town na ni kundu kwega muno tono daika nini ukorwo kiona kiharo kia Wanguru uguo ni kuga ni kundu kwega Wanguru Stadium na no kundu kwega kwina mathukuru na kwina masecondary na thitima ciekuo ona mae mekuo riu ri mugunda ni 50 by 100 uyu we kuria Mwea tananiria na Farmhood Venture Limited tondu ni ndeyoneire mugunda yo kunora wabici ciao ci haria Ruiru Cooperative Bank kana kuria Thika mena wabici mahure namba ici cia thimu nigetha moria haria mari na mwananirie nao namba huthu muno ni 0707666555 namba ya Farmhood Venture Limited ni huthu muno ni 0707666555 kana namba ege ya 0704000333 aranirie nao thaa ici nigetha wigire kamugunda gaka ka mbeca njega muno na karaithi ni tondu maundu ni mega muno hena mundu ranjira ha Martin wa Janet tuli arathime muno mathaa ma miaraho anothe me mitambo-ini kuria Facebook ya Kameme TV Kenya ona kuo tukakimwira Ngai witu ro murathima na mwike maundu mega Elija kiuma muciari na kieha akira andu othe murimenya Ngai wa ma ni uriku umuthe mweri uyu wa 10 Ngai witu ni ekuonania hinya
TV muthigi wa ruitha ria miara ho tugocete tukambararia Ngai tukaigwa kigo kia Ngai ithaa riri riothe na nä njå må rä arathime tå kä rå ga ithaa rä rä ngä na rä o rä gå korwo rä moto moto tondå nä rä a kå rä kä rä ria tabarä ra no mbere ya kå rå ga ithaa rä rä no wega njethane na wina wa ciringi 150 tondå mwerekera wakwa aranjä ra thaa ici kwä må ndå wamå kä rä te 150 må ndå å mwe rä u ndatigia må ndå å ngä ithaa rä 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 ngä å guo thiä na mbere na kå geria ciringi 99 nä guo paybill number ya 507090 thiä na mbere na kå geria paybill number ya 507090 tondå ithaa rä rä ngä rä kä rå ga ona rä o rä na mbia baribari na andå 10 ithaa rä nä mamå kä ra mbeca ona ithaa rä rä ngä no mekwamå kä ra mbia thä-inä wa Kameme TV må thä wa rå rä rä nake må hotani witå wa ciringi 150 aretwo Margaret Wangari Margaret Wangari niwe warĩkia kwamũkĩra mbeca baribari ciringi 150 na Margaret no njaranĩrie nake na thimũ nĩgetha anjĩre mwena ũrĩkũ na gĩkeno gĩake kĩhana atĩa. Margaret, hello, wĩ mwega Margaret witũ? ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ my sister? Kai ndĩ gũkũ Maragwa Mũrang'a. Wĩ Mũrang'a? Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet na no kũgoca tũragoca haha ĩ. Na nĩ ngwĩrĩte andũ maikie 99 nĩguo paybill number ĩho ĩ. Nĩguo weka? Nĩ angĩkuo manjĩkĩte. Waikia maita maigana? Kai ndaikia maita 5. Ngai tamaga computer yakwa yanjĩra we nĩwe mũhotani wa mbeca bari. Kai mwathani agocwo. Arotũgĩra mũrũ wa Ngai. Ngai nĩ ma. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kai niĩ nyandĩkĩtwo handũ saruni-inĩ. Aiye nona Ngai ũrĩ oka? Kai oka wega ma ona ngũkĩiga wakwa rĩu. Tageithia mũndũ ũmwe. Niĩ no ngeithirie mami. Mamu anyu etagwo ũ? Etagwo Mary Nduta. Mary Nduta. Mũtumia ũcio nĩ akĩgeithĩka harĩa arĩ. Nĩ ageithĩke mũno. No mũrĩ gĩkombe kĩa ndubia. Ngai no nginya makĩone. My sister. Thank you mama, mũrathimwo mũno. Amen. Eni. Thank you. Asante sana ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ngĩ na mbia baribari tũkĩrũga ithaa no wega gũtwara rĩngĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga harĩa Mwea ngwĩre kwĩna mũgũnda mwega mũno wa Farmhood Venture Limited na mũgũnda ũyũ official tũkarungũria mweri 22 na yo ngĩkenda tũthiĩ no wega waranĩrie na Farmhood Venture Limited o mũgũnda nĩ mwega nĩ mũgũnda mũnoru nĩ kũndũ kwega marawĩta Zuri Gardens na mũgũnda marendia na 480 na no wake kũndũ gũkũ tondũ kwĩ maĩ na kwĩna thitima na ikondo wĩ kĩharo kĩa Wanguru Stadium mũgũnda nĩ ũkuhĩrĩirio mũno nĩ kĩharo kĩu na oho-rĩ kwĩna mathibitarĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ ũkuhĩrĩirio nĩ mathibitarĩ na nĩ kũndũ kwega me harĩa Dr. Plaza o harĩa Rũirũ na kũrĩa Thĩka mena wabici yao kĩrĩa ũngĩka ũndũ mũhũthũ-rĩ we ũngĩenda kwĩrorera mũgũnda ũkamwĩra tũthiĩte mweri 22 no goka tondũ niĩ Martin wa Janet nĩ ngakorwo kuo mweri 22 ũguo ũngĩkenda tũthianie nawe no kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ ũmere nĩ ũgakorwo kuo. Namba ya Farmhood Venture Limited ni 0707 666 namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704 000 namba icio cierĩ wa mahũrĩra 0704 000 wa mahũrĩra nĩ gũkorwo kĩranĩria nao kana ĩngĩ 0707 666 thaa ici wa mahũrĩra namba icio ciĩ on na wabici ciao cirĩ on na no waranĩrie na Farmhood Venture Limited. Asante sana Ngai mũrathime tũgũcokereria na mwaga ũngĩ wa kũgoca Ngai na oho kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria Yejono nĩ warĩ wa Zakaria ũkĩtembea Mwathani Jesũ aũnjagia wĩra kiuga athondeka injĩra ciake one igatũrũmeka Ngai one igatũrũmeka Ngai arĩa mokĩte nĩguo akuemeria mothe makĩrĩndĩ Yesu
Wakameme. Kameme TV. Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, hata hatujui hii corona iliingia kwa nini. Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics, Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation. Lotto will always be there. When you win, Kenya wins. Mataro mawojoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuonjorithia kana kugura migunda na real estate nĩyo njĩra njega, njĩra hũthũ na ngitĩre ya gũthondeka ũtonga. Kodo nĩ gũkũ kũrĩa ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩtũmũreheire Sagana Fortune Gardens ĩrĩa kilomita 1 kuma barabara njerũ ya Keno Marua Highway. Broti cia 50 by 100 turakwenderia na 450 na oho no ũrĩhe kahora na mĩeri 6. No tũhũrĩre thimũ nĩyo 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Leo tumekuja kupewa chakula
na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Mumefanya mzuri sana na mfarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani. Hihi no igwete uri andu aria meguriire migunda mwena wa Malindi maraguneka. Carania na Dhahabu Land Limited mituki onayo igwatire gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre uraheo na cash offer ya 50,000 ningĩ no ũgũre na 85,000 ũkĩrĩha na installment deposit ũkaigĩrĩra 35,000 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6 gũthiĩ gũkũ no ndagĩka 40 tu kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass. Ici broti cikuhĩrĩirie Welo Technical College, Global X Solar Power Project na makanitha marĩ o hakuhĩ. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Tower ona kana Elika Plaza Thika. Oho no hũre thimũ 0716 556644. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Ihinda rĩa kwĩgera na buroti wakĩre family yaku mũciĩ ti rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩ mokĩte na offer moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja Town na guthie guku nota kuvucia kwa ritho barabara inyoroketio kunyorokio na matatu guku ni 24/7 hura thimu umuthi neo 0724 252828. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange.
Yesu nĩ tũkwendete wĩ kĩndũ gitu ũhoro wa mehia Ngai nĩ watũninĩire. Thank you Ngai aromũrathima inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Ona ithaa rĩrĩa mĩaraho na ngona Apostle Kahonoki nake nĩ arĩkia gũkinya. Apostle Kahonoki nake nĩ arĩkia gũkinya nĩgetha akorwo akĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na kiugo kĩa Ngai. Na ndũkĩhorera oro hau nĩ tũrona nake nĩ aharĩrĩirie ũhoro mwega. No rĩu ũhoro mwega naguo nĩ ũyũ ndakũrehera ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho ithaa rĩa thaa 8. We mũikari wa Maĩ Mahiũ, we mũikari wa Naikuru, we mũikari wa Nyairobi na Kiambu na Limuru. Rĩu ngwĩre kwĩna mũgũnda wa Real Image na andũ aya nao mekũrĩa wĩtagwo Maĩ Mahiũ. No kilomita cigana, no kilomita 15 tu kuma Naivasha town, no kilomita 1 kuma barabara-inĩ, na no ndagĩka 3 tu kuma port ya SGR, na mũgũnda no wiki cigana, no wiki ĩmwe tu ũkorwo wĩgĩrĩire title. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega, nĩ kũndũ ũngĩiga biacara, na no kũndũ ũngĩaka, na nĩ kũndũ ũngĩaka residential nyũmba njega, na nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Akorwo no wenda kũrĩha kahora nĩ marakũhe mweke ũcio. Marawendia atĩa 499, marawendia atĩa 499, na magakwĩra akorwo nĩ ũkwenda kũrĩha kahora igĩrĩra 1,100. Akorwo nĩ ũkwenda kũheo mĩeri 6 igĩrĩra 55,000. Icio ingĩ ndũkĩrĩha kahora hatarĩ gũteng'erio. Kana kĩrĩa wĩnakĩo waranĩrie nao wĩigĩrĩre mũgũnda ũyũ. Woka warĩha cash kwĩna mahiga, kwĩna rori ya mahiga, kwĩna rori ya mũthanga. Na mũthenya wa kaigana, mũthenya wa Wednesday na Saturday nĩ magĩthiaga kuonia andũ mũgũnda. Me hara Quickmart o kũrĩa gwĩtagwo Gĩtengera, ona harĩa hetagwo Kamakisi, hau ũguo Naivas me hau igũrũ. Namba ya Real Image nĩ weno. Mahũrĩre thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka Martin wa Janet atangatha nĩ 0703217777. Namba hũthũ mũno nĩ 0703217777, kana namba ĩngĩ nĩ 0703217777. Mahũrĩre thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka kũrĩa Maĩ Mahiũ, kũndũ kwega, kũndũ gũthaka, kũndũ gwa kĩrathimo, na kũndũ ũngĩaka we hau ũguo, na we wĩ Naivasha, na we wĩ Naikuru, na we wĩ Nyairobi, wĩgĩre kamũgũnda gaka Real Image. Asante sana. Ona ithaa rĩrĩ rĩna mbia bari mbeca cihũrĩte haha ngiri cigana 250 ci haha. Ndihete mũndũ ithaa rĩrĩ, na hihi we wĩ hau ũguo waga kũgeria mũnyaka ũyũ na wĩgĩre, waga kũgeria mũnyaka ũyũ na wĩgĩre ciringi 1,100, waga kũgeria mũnyaka ũyũ wĩgĩre ciringi 1,100. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũndũmĩre ciringi 99 nĩguo paybill number ĩno, ũndũmĩre kwĩ paybill number ĩno ya 507090, ũtũme ciringi 99. Niĩ na niĩ ithaa rĩrĩ gũkũmbũre mbeca cirĩ nacio cia ciringi 150. Oho-rĩ gũkũmbũre ciringi 10,000 kũrĩ andũ 10 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ithaa rĩrĩ rĩa mũico tabarĩra ĩno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũguo harakisha kũndũmĩra ciringi 99 gwĩ paybill number, harakisha oya thimũ na ũtũme maita maingĩ ũrĩa ndagũtarĩria, ũtũme maita maingĩ tocio watũma maitanga 5. We ona wegeria mũnyaka ũyũ gũtũma mũno 507090 account nĩ K99. Niĩ nani Martin wa Janet gũkũhũrĩra thimũ ngũri wĩ mwena ũrĩkũ ndagĩka icio itigarĩte ciĩ hande thaa 9 waga kwĩrĩra mbeca bari wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ngacokia ngatho kũrĩ message nyingĩ mũno na tũkĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ twĩna message nyingĩ mũno. Ona kũrĩa page-inĩ ya Martin wa Janet HSC kwĩna andũ maragĩtwĩrorera kũu, ona kũrĩa Kameme TV Kenya kwĩna andũ maragĩtũbuata, ona YouTube kwĩna andũ maratũbuata mũndũ ũtũ wa Bethi. Na hena message ũkũnyonagia ya kairĩtu kanini mũno kamũkũrinũ karonania atĩ nĩ karorĩte. Nĩ gakuma kũrĩa Dodora. Karorire mũthenya wa ira na karetwo Elizabeth Wambui ka mĩaka 5 na mamua waretwo Ani Ng'endo Chege na nĩ konwo nĩ mũsamaria mwema kũrĩa Ngong'u na ke borithi iretwo Ororua police station. Ageko nĩkuo gatwarwo. Koguo mũndũ ũngĩmenya kairĩtu gaka karetwo Elizabeth Wambui kuma Dodora, mamu etagwo Ani Ng'endo Chege ke Ororua police station kũrĩa Ngong'u. Na nĩ maheanĩte namba ya thimũ hau? Matiheanĩte namba. Rĩu mathiĩ kũu borithi-rĩ matigũgĩteithĩka. Ona wathiĩ kũrĩa nenda-inĩ rĩ, watu wa Ngong'u Reloaded, wathiĩ kũrĩa Facebook nĩ ũkuona kairĩtu ka postĩtwo eke na uniform yes kamũkũrinũ.
kono menye mwana ucio ri karoneka karoimete o thukuru itira nyina na akeigue wega tondu nikoneka ke muoyo. Amina. Asante sana na nikio twi haha mathaa ma miaraho nigetha gagitumenyithie maruta mau ngikutware oro ringi kuria mai mahiu ngwirire kwina mugunda mwega muno mugunda munoru mugunda muthaka muno mugunda wa Lily Image na mugunda ni mwega na ni kundu guthaka fiu maragwita Port Gardens phase 3 na ni 50 by 100 na mugunda wina bacon ndagika 10 tu kuma mai mahiu ndagika 15 tu kuma Naivasha kilomita 1 tu kuma barabara-ini na ndagika 3 tu kuma port ya SGR. Mugunda no wiki mwoka mukira title no wake nyumba no wake nyumba ya biashara no munyita no mwechama muge ni mukwenda mugunda uyu wa Lily Image tondu ni mugunda muthaka na ni kundu kwega na ni kundu kunoru na kundu kwina security. Wagura kashi ya shilingi 499 ni marakuhe rori ya mahiga kana marakuhe rori ya muthanga. Muthenya wa Wednesday na Saturday kwina andu megutwarwo mugunda uyu aria mekwenda na aria mekuhura thimu ni tondu kamaki isi hara iguru Naivas ni homari wabici yao ona kuria Gitengera mena wabici hakuhi na Quickmart supermarket ni yo mahure na beno ya thimu njega muno ya 0703217777 kana mahure na bege ya thimu ya 0703217777 na beo njega muno umahurire ya 0703217777 kana na bege ya thimu eyo ithini wa screen ni yaku ya 0703217777 andu ametaga Lily Image na ni andu marendia mugunda mwega munoru mugunda mwakira thimo na woka wena chama kwina discount na woka we mundu kiumbe kwina discount ona mahurira thimo thaa ici kwina discount aranirie nao nigetha wigire kamugunda gaka kega Wakameme TV muthigi wa rurire boya tunengererie rwimbo rumwe tugicokereria Apostle Kahonoki ndramwona haha nake haririirie muno nigetha atunengererie kiugo kia Ngai ithaa riri Yola no kirie akeduta kuri binwe tare kidelio nigegero aba edu akemuri ni ndo irire mwathani ya ndo irire bala na magerio kaonera ekuweze tibere yake no demo kumire agotele twaleke tondu anegai Mwere wako tiki ogona
Jerusalem kiaruka tuinuke ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kiaruka tuinuke ndirona Jerusalem ndirona haleluya ndirona Jerusalem kiaruka tuinuke guthithina tukinengereria ngai ugoci na wewe hari uri ukarathimwo no kaigua wega na ithare ria kurikereria tabarira ino riria ona ithagumia riega ndiona ndungata ya ngai ehandite wega muno apostle Kahonoki ehaririirie muno nigetha turathime na ithagumia inini nigetha wigue we hari hagiri tondu muthenya wa Sunday kameme Ekoro we kwihotoreire kuigwa kigo kia ngai nyimbo nyingi nigetha we hurukite gwaku mucii we uritwo ni hinya we wiraigwa withi ukaigwa nema riu ni njagite mwihoko rucio tugakwira ukira ona ithari tugakwira ukira ona rucio kiumagara wira ukaimagara we murathime na wiki yothe ugakorwo we muririkane na ithu tugacoka Friday ringi haha tukamwambararia ngai tukamwira ni agire Sunday tugacoka haha tugakumia ritwa ria Jehova na riu ri no wega ngai kwiraga Martin wa Janet nake ni abataraga supporta ni abataraga andu ta inyu mwe hau mukamu support akaigwa wega ngaigwa ni madena andu maranjirorera ngakena neo na andu mendete wini wa Martin wa Janet nyimbo ciakwa iria mwathani ahete ukani support nigetha ministry no yagithii na mbere nigetha Sunday ugakenywa na haha Friday ugakenywa na haha ngaikonde mundu muririkane na we no yo guthithini wa thimu-ini yaku unjikie mbere thithini wa thimu-ini yaku unjikie mbere na gwikia rugambi ta ruru rweru muno rwitagwo maguta ma mucii niwe metereire kirathimo giaku nigigwetereire
ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo na ngona mwerekera wakwa eharĩrĩirie mũno na mwerekera wĩkĩre advert ĩrĩa ĩrĩo ndũgagĩkĩre rwĩmbo tondũ no harĩrie rwĩmbo na ndĩra tũingĩrie mũhunjia ĩkĩra kajingo kau ka advert tigana rwĩmbo nĩguo tũkwĩna tũkĩrĩkia. Asante sana, ndona mwerekera wakwa nĩ arĩbanga harĩa ũguo nĩgetha oe ciringi ĩmwe tu wĩkĩre rũgambi rũu na arata aku makũhũrĩra mone rũkĩina. Reke wĩkĩrĩrwo advert ĩyo, wĩke ũguo mwerekera wakwa egũkwonereria. Agutame mũciĩ nĩwe metereire, kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire. Ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ. O ta Daudi rĩrĩa arĩ rũũru-inĩ nĩ ariganĩire. Onawe no woneka ũriganĩire, onawe no woneka ũriganĩirwo, onawe no woneka ũtarĩ na kĩene, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*335#. Rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina. Ũkũhihinya *811*335#. Arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire. Kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire, ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Thank you. Onaye muikari wa kũrĩa Naivasha, muikari wa kũrĩa Naikuru, muikari wa matũra wa harĩa hetagwo Maĩ Mahiũ. We mũririkane nĩ kambuni ĩno ĩtagwo Riri Image. Thaa ici nĩ marakwĩra atĩ mena mũgũnda wa 50 by 100 na broti ici na Baricon nĩ kũndũ kwega, kana kwĩna bacon ciĩkĩrĩtwo wega mũno, na nĩ ndagĩka 10 tu kuma Maĩ Mahiũ, no ndagĩka 15 kuma Naivasha, na no kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ, na no ndagĩka 3 tu kuma Port SGR, na mũndũ no wiki mũgakorwo wĩna taito, no wake nyũmba yaku ya gũikara na wake ya biashara, no mũnyitane mwĩ gĩkundi mwaranĩrie na Riri Image mũmene nĩ ũrenda mũgũnda maraweria na 499, na oho magakwĩra igĩrĩra ciringi 55 ũrĩhage kahora nĩ tondũ andũ aya nĩ abata na nĩ ehokeku. Ũngĩrĩha mbeca ciothe mena discount ya gũkũhe rori ng'ima ya mũthanga, ona discount ng'ima ya gũkũhe mahiga rori ng'ima. Mahũrĩre thimũ yao mahũrĩre thimũ nĩ tondũ me harĩa Kamakis na mena wabici ingĩ kũrĩa Gĩtengera. Mahũrĩre namba ĩno ya thimũ ũmere nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ mwega, ũyũ mũnoru kũrĩa Maĩ Mahiũ. Namba yao ya thimũ nĩ 0703217777. Namba ĩngĩ nĩ 0703217777. Namba hũthũ mũno 0703217777. Kana ĩngĩ nĩ 0703217777. Wananĩrie na thaa ici wĩgĩre kamũgũnda gakega gaka Martin wa Janet aratangatha ithaa rĩrĩ, na mbeca ndiheanĩte ciĩ haha rĩu ndĩrenda gũkũnengereria ithagumia mbeca baribari ciringi 200 ciĩ haha. Ndagĩka ici tigarĩte ndĩrona nĩ ndagĩka 20 na kĩrũ nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Teng'era hau wĩgĩre ciringi 100 na wĩgĩre bonus ya ciringi 10,000. Ũndũ mũhũthũ mũno tondũ no thimũ yaku ũkuoya ũnjikĩrie ciringi 99 kana 99 gwĩ baby number ya 507090. Baby number nĩ 507090. Ũnjikĩrie ciringi 99 nĩ naniĩ ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ na nĩkĩ ũreka na kwanyu nĩkũ na waikia maita maigana. Ũguo ndũgaikie maita merĩ. Baby number nĩyo ndakwĩra ya 507090, account nĩ K ũgatũma 99. Niĩ nani Martin wa Janet ũkona ndakũhũrĩra thimũ na ngakũria ũrĩ mwena ũrĩkũ na bona thĩ na andũ 10 haha. Harakisha nĩgetha tukiuga tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra mbeca thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Apostle Kahonoki. Yes. Karibu sana my brother. Thank you muno. Sunday yaku ihana te baba? Sunday yakwa nĩ njega. Kũrĩa waima? Kũrĩa ndoima nĩ kwega biũ. Amen. Ngai nĩ atũrathimĩte. Tondũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Amen.
na gututua matigari ma muthenya wa muthi. Amen. Tukamugosha na tukamwambararia. Eni. Turamenya tinya kana uhoti witu. Inde niguo ko kwa Ngai. Niguo. Niĩ na thayo. Kuma kwĩrĩgana. Baba arĩ mwena wakwa. Andũ nĩ makwendete mũno na nĩ magwetagĩrĩra mũno tabarĩra-inĩ ĩno tondũ nĩ maheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩ njokagĩra kaingĩ andũ rĩrĩa makuona makamenya Ngai nĩ ahonanagia. Andũ rĩrĩa makuona makamenya kwĩ Ngai. Na nĩkĩo watuire indo rĩa kũmũtungatĩra. Nĩ ũndũ wa harĩa warĩ kĩbarĩ-inĩ agĩkũruta. Nĩkĩo ũkaga na hinya mũingĩ ũguo ũkamenya Ngai, ũkĩmenya Ngai igũrũ kwĩna Ngai. Na warĩa me harĩa matete mwĩhoko me gĩbarĩ-inĩ angĩ matũrũraga me mathibitarĩ, angĩ macurĩtio magũrũ, ona kwĩrĩtwo matikũhona, ona angĩ merĩtwo matikũhona. Nĩ tondũ rĩrĩa ndarĩ ICU ona ndagĩtarĩ nĩcio igĩte ndikumĩra. Ũhoro ũcio ndwarĩ mũhũthũ, no tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩkĩo ndĩ haha Kameme TV ngĩũmĩrĩria mũndũ ngamwĩra gũtiramakania kana wĩ ICU kana ndwari ĩrĩa ũrwarĩte ĩtagwo rĩtwa rĩrĩkũ, tondũ ndwari matini nĩ ibatithagio rĩtwa mũndũ agakua mbere. He ndwari ciũkaga kũringana na kĩrĩtwa gĩacio, wacoka wathoma na wangungurĩ ingĩ irakwĩra itihonagwo. Nona nĩ ngoma ĩraria ĩrakwĩra niĩ nĩ niĩ HIV, niĩ nĩ niĩ cancer, niĩ nĩ niĩ corona. Yani yũkĩte na kĩũndũ ũgakua mbere. No njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria wa Kameme TV, atige gũtinda akĩmaka nĩ ũndũ wa ndwari iria enacio, marĩtwa marĩa ibatithĩtio igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩmwe Jeremia akĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Jehova ũngĩgĩkũgĩtĩra hinya? Gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra hinya Jehova Martin witũ. Nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ ndĩ Apostle Kahonoki ngĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, kuga nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga ICU tondũ nĩkuo ndarĩ na Ngai akĩnduta. Jehova nĩ mwega, kũrĩa ndauma nĩ wageithio mũno, na andũ manjĩra ndakinya ũguo nyambe ngũre nĩ makwendete, na mũndũ ũretwo Joyce Njonge na mũtumia ũgũthikagĩrĩria mũno harĩa Marũrũi tagwo Peris wa Marũrũi, na andũ akũrĩa Mũgũirĩ Kahuro rĩ makĩnjĩra ngũgeithie. Twageithĩka. Rĩu Ngai witũ nĩ mwega, reke tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ hena ũndũ Ngai ekũnjarĩria Martin, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgwati na nĩ ihinda rĩna mathĩna maingĩ mũno, no nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai, tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa mũtũrĩre wothe tũratũra, na gũtiramakania mbara iria ciĩkuo iharĩrĩirio nĩ ngoma. Wega wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũmũthĩ nĩ akũnjaragĩria atĩ nĩ kũrĩ thũ ciananyitana mĩako itũ ndĩkarũgame, nĩ kũrĩ thũ ciananyitana mĩako ndĩkarũgame, mĩako itũ ndĩkarũgame, makageria kũmĩrũgamia nĩgetha tũtũre na thĩna, tũtũre kĩbarĩ-inĩ, tũtũre na ndwari, tũtũre tũconokete. No nĩ ngũririkanagio nĩ Ngai, njũke njĩre andũ Kameme TV nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, na nokĩo Ayubu oigire atĩrĩrĩ, mũngũria arĩ o muoyo, ndendire kũmenya ũrĩa kũrathiĩ, ndendire kũmenya aciarĩtwo kũ, ndendire kũmenya oimĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. We amenyire atĩrĩrĩ, mũngũria arĩ o muoyo tondũ we hamwe na ithuĩ. Hena ciugo Ngai ekũndeithagia thĩinĩ wa Ezra 4 mũhari wa 4 nginya 5, na nĩho tũkwambĩrĩria tondũ mwaka witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, onacio manyitanĩte nĩgetha mwako ndũgathiĩ na mbere. Ndoka kuga gũtirĩ mwako ũrarũgama rĩngĩ angĩkorwo nĩ tũkwĩhoka rĩtwa rĩa Ngai, tondũ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ andũ arĩa matũrũgamagĩria mĩako. Bũrũri ũyũ kwĩna andũ merutanagĩria mũno Martin witũ, bũrũri ũyũ kwĩna andũ mokĩraga tene mũno, no December to January gũtirĩ kĩndũ makoragwo menakĩ. Andũ matũraga ndwari-inĩ, andũ matũraga na ihoru, nginya makoria tũkoimĩrĩra kũ, no ti kwenda kwao. Harĩ ũndũ Ngai akũnjĩraga atĩ nĩ andũ arĩa marũgamagia mĩako, arĩa moigire mwako ũcio ndũgathiĩ na mbere, mwako wa pastor ũcio ndũgathiĩ na mbere, mwako wa mũini ũcio ndũgathiĩ na mbere, mwako wa mũndũ ũyũ ndũgũthiĩ na mbere. Martin tarĩ ũngĩcũthĩrĩria wanarora mĩako life ya nyũmba ĩrũgamĩtio mĩako ya ngerekano, nyũmba ũrakaga Kamuru, nyũmba ũrakaga Rũai ĩkarũgama na ĩkambia gũikara nyoka. Nwanyita angĩkorwo mĩako ĩyo nĩ ĩrũgamagio rĩ, ũguo nĩguo mĩako ya mũtũrĩre ĩrũgamagio. Ũgakora mũndũ nĩ arũgamire arĩ mweka, nginya andũ makambia kũria mũini ng'ania athire kũ, mũnjia ng'ania rĩ atũraga kũ, mũndũ ũrĩa watũgĩragĩra indo Caina rĩ atũraga kũ, watwĩra twĩrio kaigua anyuaga njohi
kuria kwao Murang'a ni tondu ni arugamirio ni miako ya arugamirio hindi mwe andu a Israeli nigetha thome kiugo kiu tondu ni kurikia ndirarikia ciana cia Israeli igitahwo igitura iri ngombo kuria Babyloni miaka 70 ciatahitwo ni muthamaki wetagwo Nebukadnezaru mariko maroiga muthamaki ucio acokire amataha agithia githukangia hekaru kuria Ngai agocagirwo ona akimomora ingo cia Jerusalemu no kiugo kiroiga atiriri Aisraeli marikia guikara miaka 70 maria tahe ni thuri kiugo kiroiga hiria moimirio kombo-ini ucio wa miaka 70 wa Babyloni magicoka Jerusalemu no marikia gucoka Jerusalemu ri mageciria mathondeke hekaru iria ringi mageciria macokanirie hekaru iria ya Ngai ringi na mathondeke Jerusalemu wega no kiugo kiroiga tho ikenyitana nigetha imahingiririe na nikio Ngai anjira atiriri githie wera muthikiriria wa Kameme TV ni eciritie gucokaniriria kwao tondu ni kwa hurunjukire no tho riria athire gucokaniriria ri ni ciamenyire ni aracokaniriria ni ambiriirie mawira mega muno na cio tho ikimenya ikirugamia miako eo kiugo kiroiga hau Ezra-inya atiriri hindi yo andu a matura ma bururi ucio makiuraga andu a Juda ngoro na makimekira guoya niguo maremwo ni guthie na mbere na mwako hindi yo tho iria ciaiguire ati Israeli ni macoka Jerusalemu na ni moima ukombo-ini wa miaka 70 mandiko maraiga hindi yo tho cia Juda na Jerusalemu ikenyitana moko igithie kuguoyohia andu aria igithie kumoraga ngoro matini kwina andu maiguite ni twambitie miako kwina andu maiguite ni twambitie mawira makanyitana moko nigetha miako itu ndigathie na mbere no ni ndiragoca Ngai umuthi tondu hamwe na ithui ithano eroiga atiriri magicoka makihaka atongoria a thirikari ya Perisia niguo mathie mathukie wira ucio nao magithie na mbere gwika uguo matuko mothe ma uthamaki wa Cyrus muthamaki wa Perisia o nginya hindi iria Dario atuikire muthamaki matini andu aya marathie nginya kuhakana mwako ucio ni urugame nigetha urugame kuri andu matuhakaniriire nginya kwa ngoma nginya mawira ti kwenda matini wona andu makiria thina wona andu makirigwo tukurora naku andu aitu ti wira matararuta andu aitu ni kuhinyiririo mahinyiririo ni mothamaki ma anduma tondu mandiko maiga magithie kuhaka muthamaki ni twakuhaka nigetha Jobu ndagathie na mbere ni twakuhaka Matini ndagacoke koina guku ni twakuhaka nyina wang'ania futwo wira kuri andu matuhakaniriire kwa ngoma nigetha miako itu ndigathie na mbere no ni ndiragoca Ngai umuthi ndi thiini wa Kameme TV ni tondu Matini meciria maria Ngai aratwiciria ni meciria mega na mathayu koguo gutira makania matuhakaniriire ihaka rihana atia magikora nginya muthamaki makiambia kumwira ndugetikire miako erugame ndugetikire miako wethie na mbere tondu andu acio maka matigacoka kuruta igoti kana sadaka andu acio maka ni mekugacira family yang'ania ndukareke gie ngari weragia ndukareke kihiko kiu githie na mbere tondu kihiko kiu githie na mbere ni makahunjia ndukareke kihiko kiu githie na mbere tondu kihiko kiu githie na mbere kwao ni gukagia na riri Matini kuri andu mokite nigetha mathukangie miako iria turaka no Ngai witu ni andu momuthi njira muthikiriria wa Kameme TV okire umuthi tondu mwako uria araka ni uguthie na mbere Jehova Ngai ni atumanaga tondu riria Ngai onire gwithenia gwa ciana cia Israeli ni marenda gwakanje ruthie kindu kiria tuhekaru na matirahota Ngai atumire munabii Hagai na munabii uretwo Zakaria agithie agikimera thii mumere nie ndi Ngai na ni ngutuma gwako cio rugame Ngai agituma munabii uretwo Hagai nigetha anyitirire Israeli mahota kurikia hekaru ya Ngai na ni Ngai ni anduma tondu Hagai na Zakaria ni kuratha marathire Ngai akimera thii urathire andu aria matige guoya thii urathire andu aria matige gwitigira
mere miaka yao nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ ũrathĩre andũ acio me wodi ya ICU, thiĩ ũrathĩre andũ acio makirie gũthira, mere ti ihinda rĩao rĩa gũthira. Andũ acio mamatwarire wodi, niĩ ndĩ Ngai nĩ ndĩroka kũmaruta, nĩ tondũ ti kwenda kwao, nĩ andũ arĩa marũgamirie mĩako. Ona he mũndũ ũrigagwo kagwathire atĩa, ndabutirwo wĩra oro ũguo, kagwathire atĩa, kabiacara kagũire oro ũguo, kagwathire atĩa, gwitũ twaikarire ũguo nde, nĩ andũ marũgamirie mĩako ya kũu. Nĩ kũrĩ ũthamaki wa rogi, nĩ kũrĩ ũthamaki wa ngoma warũgamirie mĩako nĩgetha mũtigathiĩ na mbere. No Ngai agĩtũma Hagai mena mũnabii Zakaria, thiĩ mũmere atĩrĩrĩ, mĩako ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Na ni Ngai nĩ andũma ndĩta Apostle Kahonoki nĩgetha njoe guoko na igũrũ njuge atĩrĩrĩ, mĩako ĩyo ĩrothiĩ na mbere, mĩako ĩyo yaremereire, acio matũraga na ndawa, acio matũraga na ruo, nĩmokĩrĩrie kĩbarĩ kĩu, tondũ mĩako nĩ ĩgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai. Gũtiramakania arĩa tũikĩtio, gũtiramakania arĩa ũikĩtio, ũkĩra wambĩrĩrie gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, Ngai nĩ akwarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũcio wandutire ICU ona njĩrĩtwo nĩ ngũthira, akĩnjarahũra rita rĩngĩ. Ngai arokwarwo mũthikĩrĩria wa Kameme TV, mwako waku ũthiĩ na mbere, tondũ nĩ marũgamirie nĩgetha mathekage makuona ũkĩnyarirĩka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Ngai nĩ Ngai, tondũ ihinda rĩake rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũrĩgirĩrĩria, maũndũ mothe magĩrĩre. Ũguo nĩguo Ngai ekũnjĩrĩte matini, thiĩ andũ a Kameme TV, mĩako yao nĩ kũrũgama, tondũ nĩ kũrũgamio rũgamirio nĩ ngoma na makĩhakanĩrĩrwo atĩ mĩako ĩyo ndĩkarũgame, tondũ yarũgama mũciĩ wao nĩ ũkũgacĩra, warũgama kwao nĩ gũkũgĩa na ngũrani. No ndoka kuohora ũmũthĩ mĩako ĩyo yothe yohirwo, ndoka kuohora mĩako ĩyo yothe yohirwo, ndoka kuohorithia arwaru acio me gĩtanda-inĩ, ndoka kuohorithia ihingo icio ciathirire, ndoka kuohorithia acio matũraga na ruo, ndoka kuohorithia acio merirwo matigatherema, mĩako yao ĩkĩrũgamio. Ngai witũ nĩ anjarĩria ngwĩre, mĩako yaku nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ ona ndũmenyaga nĩ atĩa gwathire. Wekorire ndũrĩ wĩra, wekorire gĩcagi, wekorire ndũrĩ ngari, wekorire ndũrĩ ciana, wekorire ndũrĩ mũtumia, wekorire maũndũ mahĩngĩcanĩte. No Jehova nĩ anjĩra acio marũgamire nĩgetha matĩrie mĩako yaku, Jehova nĩ aramaiga kũraihu nawe, ũkĩra ũikare ũcangararĩte wonio thiũ wa Ngai. Ngai arogocwo matini witũ. Amen. Hallelujah. Thank you Apostle Kahonoki. Amina. Nĩ wa kiugo kĩu kĩega. Nĩ ngwenda ũtũhoere ndagĩka ĩmwe no mahe namba ya thimũ. Amen. Ngai tũhoe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku Jesu witũ, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru tũnyihĩte mũno, nĩ tondũ nĩ ũtwendete nĩkĩo tũtũragia muoyo, nĩ ũrĩ na mũbango mwega nĩkĩo twĩho Ngai, nĩ watwarĩria Jehova watwĩra atĩrĩrĩ, mĩako itũ nĩ yarũgamirio, mĩako ya mũtũrĩre, mĩako ya mawĩra, tiguo twarĩ tũtũre, nĩ kũrũgamio twarũgamirio nĩ thũ citũ. No nĩ ndahoya mwĩroreri wa Kameme TV ambĩrĩrie gũthiĩ na mbere, mĩako ĩyo yake yarũgamirio yambĩrĩrie kũrĩka, mĩako ĩyo ya mũtũrĩre, mĩako ĩyo ya mũciĩ wake ĩyo yarũgamirio nĩ thũ ciake. Ngai nĩ wa andũ matamũnabii nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, mĩako ĩyo ĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia. Amen. Mahe namba yaku mũndũ wa Ngai. Amen. Namba yakwa nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47. Apostle Kahonoki, Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante sana. Thank you. Ngai akũrathime. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩega na gũtũmĩrĩria ngoro. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wokĩria ngoro yake haya, kwĩ mũndũ warahoka nĩ ũndũ wa ciugo icio waria. Thank you. Asante sana. Wow. Thank you. Ngai aromũrathima. Na ngũtambũra my sister mũrata wakwa mũtangathi woma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na my sister ndiriganagĩrwo nĩwe etagwo Wambui wa Mũturi. Wambui wa Mũturi, thank you harĩ ũrĩ my sister. Na we nĩwe
wa mbere guku Kameme FM kuhuria rwimbo rwakwa rwa mbere mwina mutangathi ungi wetagwo Wambui wa Wanjihia ndiriganagirwo ni inyui ona kuria guothe Ngai agutwarite Wambui wa Muturi Ngai akurathime na wike maundu mega ani ngwendete muno my sister na ukithirie your mom wetagwo Recho hari ari your mom ni aratwirorera etagwo Recho na auntie egwitwo CJ auntie witå CJ ageithike muno na mafanzi mothe ma mutangathi wetagwo Wambui wa Muturi haria maruma Ngai ro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo ru ithari ni ria kumagara na ithari ega muno na message ni ciingiha muno na ni kuga muri ho ni tondu wa kwenda Kameme TV muthigi wa rui na kwenda kigoco giki kia miaraho muthenya wa Sunday na Ngai twaro murathima na mwike maundu mega no wega gutware kuria wetagwo Mai Mahiu gwire kwina kambuni njega muno iretwo Image Venture andu aya mena mugunda mwega muno wa 50 by 100 na kundu guku ni kwega ni guthaka pio na no ndagika 10 tu kuma Mai Mahiu town no ndagika 15 kuma Naivasha town no kilomita 1 tu kuma barabara-ini na no ndagika 3 tu kuma poti ya SGR na mugunda uyu wiki imwe wariha mbeca title deed ugukorwo winayo no wake nyumba yaku kiumbe ona no wake ya biashara magakura taito erede we nwe metereire nigetha mwananirie nao mugundo marawiri na 489 mugundo marawiri na 489 magakwira igirira kiria wina kio kuma 50 ona 100 makuhe nduku iria ciothe ukawiyarie na ugani ukurikia mugundo uyu muthenya wa Wednesday na Saturday ni magithia kuonia andu mugunda na oho mena iheo nuguo ni kuga wariha mugundo uyu cash makuhe rori ya mahiga ona rori ya muthanga wabici yao ihara Kamakis o hali hakuna Naivas na igitengera o kuria gitengera hakuna Quickmart na no mahure na beno ya thimu nigetha mwananirie nao ni 0703217777 namba ya ile image niyo ithini wa screen ni yaku ya 0703217777 thank you muno Ngai ro munathima na mwike maundu mega Ngai amwike undu itangihota kugweta tondu Ngai no heanaga wihokeku Ngai no heanaga eroreri na Ngai no heanaga mitambo eno nigetha tugocage Ngai kuo na tumwabararagie nikitathana na wina uria nguheaga ciringi 150 ni tondu ni nguheanaga 150 thaa ici na niguheanaga bonus kuri andu 10 ciringi 10 na ndiramenyithio ni mwerekera wakwa muhotani ariho na baby number yumeyo 507090 na muhotani ti ucio aragitwo Onelius Kiama niwe warikie kwamukira ciringi 150 Onelius Kiama ucio niwe muhotani wito wa besha icio keteria nake hello Kameme hello we mwega my brother ndi mwega we mwena uriku ndiko mwena wa Moro wow ne ngugite andu meke kaundu ha tabara-ini no ni hari undu weka tondu njikite maita maigana maita matandatu maita matandatu atakirikia wagituika muhotani we akire muhotani wito wa 150 we no muhotani wa ciringi 150 kuma Kameme TV kigoco-ini kia Martin wa Janet thank you muno Ngai agwike maundu mega murathimu asante thank you ucio no muhotani wito wa muico ndakena we wakona ithu kuma ria twabita farire no thaa 7 nginya cienda thaa 9 muthenya wa Friday tuonane oro haha kuma thaa 4 nginya ciehande thaa 7 tugakorwo haha tito wa bethi second ni nguga ni ngatho amen ni tondu wa Ngai gututereba amen rito ria Ngai witu rirogoco thank you mundu wa Ngai maiki yake ndiramenya niki kurathi na hau uguo ndiraria iragamba kiri thank you tukwendete on behalf ya timu ino yothe mundu witwo Mburu wa Base mundu witwo Boya na mundu witwo the teacher Mwangi ona mundu witwo Sami wa Ndarama Ngai ro murathima na mwike maundu mega na makirathimo rekei tuonane muthenya wa Friday my director my producer cameraman othe mwatu matafarire no ikinyanire shalom tuonane muthenya wa Friday Kameme TV muthegi wa ruriri
Carania na Dhahabu Land Limited mituki onawe gwatire gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre uraheo na cash offer ya 50,000 ningĩ no ũgũre na 85,000 ũkĩrĩha na installment. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Tower ona kana Elika Plaza Thika. Oho no hũre thimũ 0716 556644. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo. Kaa chonjo. Kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. Hihi no igwete uri andu aria megũrĩire mĩgũnda mwena wa Malindi maragunĩka. Carania na Dhahabu Land Limited mituki onawe gwatire gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre uraheo na cash offer ya 50,000 ningĩ no ũgũre na 85,000 ũkĩrĩha na installment. Deposit ũkaigĩrĩra 35,000 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Gũthiĩ gũkũ no ndagĩka 40 tu kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass. Ici broti cikuhĩrĩirie Welo Technical College, Global X Solar Power Project na makanitha marĩ o hakuhĩ. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Tower ona kana Elika Plaza Thika. Oho no hũre thimũ 0716 556644. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ausho umuze de gũkũ maĩ mahiũ ngũmenyithio ũhoro wa mũgũnda ũrenderio ta kũheo o haha thutha wa town ũkanguonia mũgũnda ti ũngĩ nĩguo ũyũ ũrĩa ũrenderio nĩ Rio Image Ventures. Ta imagine 50 by 100 ũkĩenderio 499,000 only ũkĩgũra kashi. Ũkĩgũra na installment ũrenderio 550,000 ũkaigĩrĩra deposit ya ngirigana rĩmwe, balance ũkaheo mĩeri 6. Wagũra kashi ũraitĩrwo rori ya mahiga na ya mũthanga free of charge. Broti ici ciothe ciĩna beacon na ciĩna red title. SGR egereire hakunja na no ũgũre wake hau kana ũgũre nĩ ũndũ wa rũciũ. Nduhure thimũ 0703217777 kana ũmacerere harĩa Kamakis igũrũ wa Naivas. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nindakugeithia mwiroreri wakwa, Bwana asifiwe, Ngai agocwo. Ningenete muno ni Ngai kuhe ithenya na mweke
wa gukorwo mbere yaku na kigongona-inĩ kĩa Ngai ngĩaria kiugo gĩake kũringana ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ndoka ndĩ mũhonoku, ndoka ndĩ na ũira wa Kristo. Kristo nĩ anjĩkĩte wega, akandeithia, akamenyerera na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndua ũmwe wa atũmwo a matukũ maya ma marigĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngeithi nyingĩ kuma kĩgongona gĩa Synagogue of Hope Church, kĩgongona gĩa Synagogue of Hope Church harĩa Kasarani, harĩa Hadio, hau niho kanitha ũrĩ, hau niho tũkoragwo, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na nĩ akoretwo arĩ mũtugi na agakorwo mũnene. O mũthenya wa kiumia no ngũkaribishe ibada citũ o mũthenya wa kiumia o harĩa Kasarani Hadio kumia thaa ithatũ kinya thaa mũgwanja o mũthenya wa kiumia, njoke ngũkaribishe one on one. We ũiguaga apostle nĩ ahunjagia wega na niĩ ndĩ na kanitha itũ, no nyende kwaria na apostle mũthenya wa Jumatano every Wednesday. Rĩu ngũkaribishe coming Wednesday nĩ ngakorwo na kĩndũ gĩtagwo anointing service, anointing for greatness. Mũthenya ũcio ngaka andũ maguta nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo greatness. We ũtarĩ wamenya greatness, we ũtarĩ wamenya gũkorwo wĩ harĩa igũrũ, the mountain top life, ngakorwo ngĩhaka andũ maguta nĩ ũndũ wa the mountain top life o mũthenya wa Jumatano ĩno. Karibu sana. Mũthenya ũcio nĩguo nyonaga andũ, ũcio nĩguo hoyaga na andũ, na mũthenya ũcio nĩguo twaranagĩria nawe. Naguo mũthenya wa Jumaa